Ntwakugeithia na twakunyita ugeni thiini wa metha itu ya mohoro muthenya uyu wa tariki 9 mweri wa keri mwaka wa 2019 tugakehoka ati no watindia thayu rithin twagitinda tugikumathira mohoro na nikio twekinyia haha nigetha tugutamburukirie ni metha-ini itu ya mohoro muthini muthi wa Jumamothi uguo ni kuga ni weekend gutikara kwina maundu maingi muno no metha itu ya mohoro twina mohoro kirorita maria matene makihanika ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya gikwamukira na njira mwanya na njira gitio nijito KAMAU WANJIRU na niegeto WANJIRU wa MWAURA MUTAURI na njira CIIKO etagwo Susan KIBE hamwe na marati kuharirie hwaini wa umuthi ni ati kamiti ya SRC ni kwendekithitio ituike ya kwambwo weru na wandu mugwanja ni magurarite kumana na mutino kana na mitino ngurani iria irakorirwo ikihanika hwai wa ira na arutwo a university kuria thirikari ikorwo ikiheana ofitha a ugitiri thukuru-ini ciothe cia university guku bũrũri-ini. Ndugamano iria iri thiini wa kanitha wa IPCA ya kiutongoria ni gukorwo igithira ica ikuhi no kiuria andu mareyuria hamwe na macio tukire na ciegie mathako tugitamburukirio ni Ken Maina uguo itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ thiini wa gikunjo gitu kia mohoro. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Tukakunyita ugeni orore ngethiini wa gikunjo gitu kia mohoro kuria muthenya wa umuthi tugukorwo na riboti itu ya mwanya igie muiritu wa korirwo akiurira moko-ini ma muhunjia kuria riu kihoto undu umwe na uma irathi na mbere na gwethwo nima no mbere ndareke tukorwo tukiambiriria gikunjo gitu kia mohoro ni ati urumwe wa manathi bũrũri-ini ni ugite ati mugomo wa manathi nao no gukorwo ugithi na mbere nginya thirikari igakorwo ikiunanira kana igikitia ngirimiti ira makorirwo kiranira na arigitania ya agikiro kia manathi niguo makorwo magicoka thiini wa uruti wa wira one thutha wa kamiti ya kuriha mishara ni SRC muthenya wa ira kugati thirikari ndiri na kigina gia gukorwo ikiriha manathi besha iria marakorwo magitia undu uria urakaritie urumwe uyu wa manathi kuria riu ningi maugite kamiti ino ya SRC ifatie gukorwo ikiobwo weru kuona ati nio ikoretwo igicungiriria ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ga thirikari cia matura na thirikari nene. Na tugethina mbere ni ate andu mugwanja ni magurarite uru mitino-ini ngurani ya barabara iria ihanikite utuko wa gukia umuthi itura-ini ria Kinungi barabara-ini nene ya Nairobi guthii Naivasha kugina kwa speaker wa bunge ya kaunti ya Kitui arahonia nguraro cia mutwe thutha wake ukorwo ikuruha na mutino-ini wa barabara hwai wa ira kiumia kana kiuma kigomano-ini gia kiama kia Wiper na kiria kiraharirio thiini wa kaunti ya Machakos muthenya ira gigitongorio ni mutongoria wa kiama gikinwe Kalonzo Musyoka. Wanja wa Moru ari na riboti ino makiria. Utuko wa gukia umuthi mitino iri ni hanikire bara-ini nene ya Naikuru guthii Nairobi na gutiga andu mugwanja na nguraro. Mutino wa mbere ukuruhanirie rori ya muthanga na ngari ya matatu na ngari ingi ithatu iria cikumite mathiko Elbagon. Mutino wa keri ukuruhanirie bathi ya Easy Coach na ngari ya mundu kiumbe iria irathiaga Naikuru. Aria maguraririo mutino-ini uyu ni matwarirwo thibitari-ini ya Naivasha sub county na ndereba wa rori ino ni orire thutha wa mutino uyu. Kupeleka manchi huko. Wakati tumetoka kuteremka huko tumekuja kupanda kwa hii mlima, gari ikakuja hapa ikafanya U-turn ile lori. Ndio mimi nilikuwa upande ya Taniboi hapa kwa kiti ya mbele. Wakati gari ilifanya U-turn ikapiga gari yetu pande ya dereva ikapinduka mpaka kwa ukuta. Hiyo lori tena ikapita mpaka kwa ukuta. Na kwa hivyo hiyo dereva sijui kama alikuwa mrefu kwa sababu alifanya U-turn kwa hii barabara hapa. Ndio akatukuta pale na gari ya kwanza. Sasa unaona hii ya pili tena kuja kuokoa sisi tena imekuwa kwa nini? Imekuwa imegongwa na hiyo basi tena imekuja kama inateremka. Tulikuwa na gari za chania 3. Sasa wakati kuna watu waliachwa nyuma. Sasa sisi tukiwa Kamae ndio tumeambiwa gari yetu moja imepata accident. Sasa sisi tukarudi. Sasa hizi hata tunajua wale ambao wako na accident wako na gani. Ambiwa kwa hospitali sasa tunataka kwenda kuconfirm. Sasa kitambo tungojea what is happening. Gari nyingine nayo imekuja. Imevuja ya kwanza na ya pili. Sasa gari zetu 3 zote zimegongo. Sasa hatuna gari ya kutupeleka. Hapa hii ni black spot.
kwa sababu watu wanaweza kubuka, kuna askari walifia hapa na watu wakachomeka hii area hii tu. Kwa hivyo hii area ni black spot na watu tunawatahadharisha, kwa sababu kumenyesha kidogo hivi, watu hapa wasafiri polepole. After miezi moja kukosangi accident, watu wanakufa pale line, watu wanakufa every month, kukosangi mtu anakufa. So mimi naona hii kitu hapa ichukuliwe serious, na hata kama tunazoundiwa bridge hapa hivi na tuundiwe bridge pale ya kupitanga. Gikuyu Gikuyu TV, Wanja WANJIRU. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũhetwo kanya kangĩ ga gũtungata thĩinĩ wa kanjũ ya kĩũgitĩri ya mabũrũri ma Afrika nĩ African Union Security Council. Ũndũ ũyũ ũkĩte oro rĩrĩ ningĩ bũrũri ũyũ ũkoretwo ũcagũrĩtwo gũkorwo ũrĩ gĩikaro kĩnene kĩa gĩikaro kana gũkorwo ũrĩ kĩmwe gĩa gĩikaro kĩa rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa athami nĩkĩo UNHCR. Mweke ũyũ ũhetwo Kenya thutha wa Minister wa maũndũ ma nanja bũrũri wa Kenya nĩwe Monica Juma kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ nĩwe Filipino Gradi bũrũri-inĩ wa Ethiopia na kũrĩa kũrĩ na kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri ma Afrika. So being re-elected is a demonstration of the commitment the continent has in our ability to prosecute matters, peace and security, but it also gives us a good sounding board for the campaign that we are about to launch for the UN Security Council. Arũmĩrĩri a kanitha wa AIPCA nĩ moretio makorwo makĩhĩmbĩria ũrũmwe ũndũ ũmwe na thayũ thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ kwa ihinda iraya gũkorwo ĩgĩtuithanio nĩ registrar wa Thathaitĩ. Ndũgamano ĩno na ĩrĩa yambĩrĩirie thutha wa mũthikabu Amos Kabuthu gũkorwo akĩhurũka ũtungata-inĩ wa kanitha ĩno ĩkoretwo ĩgĩkuruhania atongoria kana ikundi igĩrĩ kĩrĩa kĩmwe gĩtongorio nĩ mũthikabu nĩwe Julius Njoroge o ũndũ ũmwe na mũruna nĩwe Frederick Wang'ombe. Wanja WANJIRU nĩ aratambũrũkĩria ici makĩria. Atongoria a kanitha wa AIPCA nĩ maikĩtie ritana kũrĩ ashirika a kanitha ũyũ makorwo makĩnyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokia thayũ. Amu registrar wa Thathaitĩ nĩ ugĩte atĩ Archbishop Julius Njoroge nĩwe wacagũrĩtwo kũringana na watho wa kanitha. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yacagũrĩtwo kũiguithania atongoria aya atatũ arĩa nĩ Julius Njoroge, Frederick Wang'ombe na Muthuri gũkorwo ĩremetwo nĩ kuona atĩ matiahotire kũiguithania. Mwaka wa 2017 nĩ twarĩ na mĩario, mwaka wa 2018 nĩ tũkoretwo twĩna mĩario. Mĩario ĩno nĩ tũteithĩrĩirio mũno nĩ thirikari nĩgetha tũhote kũnyitana tũrĩ atatũ. Ucio wetagwo Archbishop Wang'ombe na ucio ũngĩ wetagwo Archbishop Muthuri na marĩtwa macio meĩtaga. Nĩ twetĩkĩrire moke twaranĩrie na tũiguithanie. No twakinya o gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ matirĩ ũndũ ũngĩ mendaga o makorwo ũtongoria-inĩ wao mambĩrĩirie kuma nja na gwĩta andũ ao magathondeka mĩcemanio mĩnene mũno na makanĩrĩra o gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩenda na thutha wa Archbishop wa Wang'ombe na matingĩgũagũa clips icio twĩnacio. Utongoria wa kanitha ũyũ ugĩte atĩ mũndũ ũtekũhota gũkorwo arĩ rungu rwa utongoria ũyũ ndahingĩrĩirio gũkorwo agĩthiĩ. Kana utongoria nĩ ũyũ mangĩigua atĩ matikwenda kanitha ũgĩe na thayũ, ciwanja nĩ nyingĩ mũno magũre make kanitha wao. Members ĩrĩa mangĩigua no mende gũthiĩ nao tũtingĩmoria. No kĩrĩa tũngĩenda ona angĩkorwo tũgũkorwo tũrĩ andũ 10 kana andũ 20 tũkwenda twarie na mũgambo ũmwe wa kũhũrana na ngoma, etĩkĩre twaranĩrie na njĩra ya gĩgatiba makĩrikokonaicaga ũtongoria ũrĩa wĩho wĩkĩrĩtwo nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ. Na andũ arĩa matũraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ moĩ institution yothe ĩrutĩtie mũciĩ ĩtũragio nĩ watho. Kwa ũndũ ũcio tũroiga atumia arĩa me mĩciĩ na athuri ao matũrie watho nĩgetha mĩciĩ ĩtũre. Tũgagĩcoka tũgakiuga makanitha namo matũrie watho nĩgetha kanitha cikare wega. Kwa ũndũ ũcio kanitha wa AIPCA ona ithuĩ tũkũrũgama o ũguo atĩ watho nĩ ũtĩo na ũtĩo mũno. Ngiribotera Gikuyu TV, Wanja WANJIRU.
tugakihoka ati thayo ni gukorwo ukigia thiini wa kanitha wa AIPCA na ribara igukorwo ciathirathira na ingi maugaga thayo kana kihumo gia thayo ni kanitha-ini makorwo marikionereria kana gicicio kiega hari muingi ni na nigetha ona kanitha ucio ugitiga gucambio muno tondu gutwikaga ati kuingira thiini wa kanitha ucio interview ya mbere ikagwo ni kana ni gucugucia giti egugiikia nigetha maundu ta macio matige gukorwo makionekana thiini wa kanitha cito maundu ta macio mabati gukorwo makionekana kundu kungi kwina muingi utari na utaratibu na utari na ungai kanitha igikorwo gitu nigethe horohie niguo na hau ni hoto gukorwo tukiamba guikiria oro hanini no gikorwo kenda kwaraniria hamwe na ithuĩ no twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira 0721890311 no igire thiini wa rurenda rwa Facebook ni Gikuyu Television kana ukorwo githi thiini wa Twitter handle itu ni TV_Gikuyu tuyimenyithie ciĩgie mohoro hwaini wa muthi tukwa tugicokereria thiini wa itena ria keri mohoro ni ma Gikuyu TV hwaini.